Misoro iri ya njorua ya mahenya guku bururi-ini Eliud Kipchoge ni rugoririo umuthi nduka-ini ya Rupamol kaunti-ini ya Uasin Gishu ni kambuni ya Safaricom guku makimutambura ta umwe wa Akenya aria marirukitie bendera ya bururi wa Kenya. Akiaria thiini wa urugorio uyu, Kipchoge augite ati maitho make meroreire mahenya ma Boston Marathon maria magatabanio mweri-ini wa kana mwaka uyu na kuria riri rigukorwo rita ria keri ya 18 kunyita itemi thiini wa mahenya maya. Going to America to open franchise new market marathon in Boston on April 17, which I'll be trying all the best to win. I have only two to go through as a world major marathon, so Boston is another one, and then New York, but I'll be concentrating purely on Boston. Akiaria thutha wa gwikinya mbĩtĩka-inĩ cia Eliud football tournament kiharo-inĩ kia Buhungu Stadium mwena wa Kakamega, minista wa mathako gũkũ bũrũri-inĩ Ababu na Mwamba nĩaugĩte atĩ mibango ya ngucanio iria cianĩrĩirwo ni President William Ruto cia bottom up football tournament no irathiĩ na mbere gwakĩrĩria rungu rwa mũtaratara wa Talanta Hela. Ngucanio ici iratanya kuhe mbeũ njĩthĩ mweke wa gũkũria taranda cia mũthako wa mũbira gũkũ bũrũri-inĩ. The Talanta Hela bottom-up football tournament. And this is where we must put our emphasis, because that's the right age. If we grow these players effectively, then we'll realize the dream of Kenya playing at the World Cup minimum 2030. Timu ya Vitambi na ĩrĩa ĩteithagĩrĩria gũkũria taranda cia ciana gũkũ bũrũri-inĩ nĩ hoyete thirikari kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na taranda, amu aingĩ ao nĩ moragĩra na kũingĩra thĩinĩ wa ũnyui wa ndawa cia kũrebia nĩ kwaga mũteithĩrĩria. Mekwaragia thutha wa kwamũkĩra ũteithio wa kĩmera gĩũkĩte kuma kũrĩ kambuni ya Halope. Grassroots kuna maplayer wengi sana wako na talent but wameshindwa kufika pale juu because hawajuani na mtu yoyote, na kama ujuani na mtu yoyote, mtu mwenye atakushikilia ni serikali. Handũ-inĩ ha Kameme iharo-inĩ, Geto Mwangi, Ifurahimu.